wa maitho ti wa rũthiomi. Ici nĩ ciugo cikindĩrĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo akĩrũgamĩrĩra kothi cia moko Ndagĩtarĩ Esther Mworia, akiuga kahinda nĩ gakinyu ga gũthũrimaga na kũgeria arutwo na gĩkĩro kĩa ũhoti wa ũgĩ ũrĩa memathĩire, no ti igeranio ciki. We have to come out of you students as skilled people. We want to do away, and Professor Kitainge is where is he? Is helping me a lot to do away with education and training as far as our institutions are concerned. We want to talk skills. We want to talk skilling. And so, you students, until and unless you are skilled, you are not going to graduate. Augite arutwo arĩa mararĩkia mathomo mao college na university cia gũkũ bũrũri-inĩ no nginyagia monanie ũhoti wa gũtaũra ũgĩ ũrĩa memathĩire kuma meciria-inĩ nginyagia moko-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩmahotithia kwĩgwatĩra mawĩra na njĩra ya raithi nginyagia mabũrũri-inĩ mangĩ. You are only going to graduate when we are confident that you are skilled. Why? Because I am under pressure, Governor, to be able to showcase the nationally certified and internationally certified skilled graduates who can work both locally and internationally. Arĩtia rĩ thukuru-inĩ wa Nyandarua National Polytechnic hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtiriha kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩgiĩ ũkinyanĩria wa ũthuthuria wa kothi cia moko, ũthundũri na ũkũria. Anyiti itemi mataririe bata wa kũhĩmbĩria ũthuthuria ũyũ mathomo-inĩ ngũrani na makĩria kothi-inĩ cia moko, makiuga megũkorwo magĩtwarana na mogarũrũku marĩa mareyumĩria mahinda kwa mahinda thĩinĩ wa sekta itiganĩte ta iganda na wonjoria. With emphasis shifting to applied research, technology and innovations, Kenya can achieve her development goals as envisaged in Vision 2030. We're going to adopt the motto that research is a culture and not an event. That is one of the challenges we were given by one of the keynote speakers. Those innovations we have in this college, we can take them to the next level for mass production so as we can compete in as far as this country, our country, Kenya, is concerned. Through KIPI, we are also about to launch our Technology and Innovation Support Center. This is going to support our community here, Nyandarua County and beyond. Mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri wa thirikari cia matũra, thirikari nene na honge cia andũ kĩũmbe itemi-inĩ rĩa kwararamia mĩeke ya mawĩra. Ngiribota Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Nyandarua National Polytechnic gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.